Thikũ ĩmwe tu thutha wa spika wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua kũhagũrwo gũkĩrĩkana akoretwo arĩ kĩhingo kĩa kũhingĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno na kũhũra ũteti ũtarĩ na kĩharĩro tondũ nĩ arenda kũrũgama gĩturwa kĩa ũngavana. Rĩu mũingĩ wa Nyandarua na atongoria nĩ marutĩte mawoni matiganĩte, amwe magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ nao arĩa angĩ makĩregana narĩo. Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia oigĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe mbere amu Ndegwa arakoretwo arĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ mĩhang'o ya kũrehe ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno na kũhũra tabarĩra cia thirikari. Tondũ nĩngoka gũkũ mweri 20 Gatimu ward nĩguo tũkaria maũndũ ma maendeleo, maũndũ ma bara iria ciĩ gũkũ, maũndũ ma twĩkĩre youth, maũndũ ma ma gĩthomo ma bara, macini cia bara nĩ iroka gũkũ, hĩndĩ ĩyo igakorwo ikinyĩte gũkũ tũ launch bara cia gũkũ Gatimu. Na icio macini cioka gũkũ ikĩnina mweri mũgima agenda ya barabara thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua kũrĩa kũrutĩtwo wĩra agenda ya bara ĩgũkorwo ĩ thiru thĩinĩ wa wa, wa wodi ĩno itũ ya Gatimu na thĩinĩ wa kaunti itũ ya Nyandarua. Kimemia oigĩte rĩrĩ ti ihinda rĩa ũteti wa gwetha itĩ ĩndĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria angĩ kaunti-inĩ ĩno. Haro icio nĩ igũthira tondũ andũ aya nĩ ega marenda tũmarutĩre wĩra no nĩ oru mũno mangĩrakara. Nĩũraririkana 2013 to 2017 rĩrĩa kwarĩ na haro nĩ marakarire wakabagia nini kila mtu githĩ tiguo? No rita rĩrĩ tũrauga tũtirenda haro tũrenda kũruta wĩra. Mwena wa Olkalau gĩkundi kĩmwe nĩ gĩtabanĩtie mũrũrũngano makĩnyita mbaru kũhagũrwo kwa Ndegwa makiuga kũinũka gwake nĩ ũguni mũnene amu nĩ aratigĩte wĩra wake wa ũspika na gũtuĩka mũteti na mũhĩnga wa ũthii wa na mbere ũndũ ta ũyũ ũkĩyumĩria mwena wa injinia. Na speaker ti hĩndĩ ambĩrĩria haro tondũ ciambĩrĩirie nginya thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ. Koguo ithuĩ nĩ tũrakoretwo nginya tũkĩnegena atongoria na tũkauga atĩ ũngĩkorwo ma MCA mararemwo nĩ kũruta wĩra ground nĩ ũndũ wa speaker rĩ, ũngĩkorwo Ndegwa ũngĩkorwo gavana wa Nyandarua county araremwo nĩ kũruta wĩra nĩ ũndũ wa speaker rĩ, mamweherie. Na nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ marekire ũguo. Nĩ tũkenete mũno tondũ rĩu nĩ tũramenya bajeti nĩ ĩrĩhĩtũkagio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tũnyitĩte na njĩra ngũrani tondũ wa mbere akoretwo e stable block ongorwo nĩ development cia Nyandarua maũndũ marĩa governor arenda kũpitisha na MCA agakorwo nĩ arabinga. Ona kũhana ũguo karani wa mbunge ya Nyandarua Mũkiri Mũciri nĩ ararekereirie ndũmĩrĩri mũthenya wa ira akiuga mbunge ĩno nĩ kayabunjirwo mĩhang'o ĩno ĩgĩtabanio na ma MCA matinahũthĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩkundi kĩa MCA arĩa mararegana na kũhagũrwo kwa Ndegwa onao no marutĩte mũrũgamo ta ũyũ makiuga namba ya arĩa maraikirie kura ndĩrakinyĩte 30 ta ũrĩa kũrerwo na watho ndũnarũmĩrĩrwo. Koguo ithuĩ nĩ twakararia na tũtirĩ ũguo marauga atĩ maraikirie kura 31, ithuĩ twĩ haha ona nĩ mũrona atĩ twĩ 10 nĩ tũiganĩte gũkorwo tũkĩima andũ acio kura ya kũingata speaker. MCA aya marathinyĩrĩria atĩ Ndegwa ndanakorwo akĩheo kanya ga gwĩtetera ta ũrĩa watho ugĩte na oho mbunge ĩrarĩ rũtha. Ambunge acio mararĩ mbunge matineterera ona speaker acokie kũringana na watho wa igoti. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.